He hĩndĩ mami witũ orĩte tũrĩ anini. Ĩ, Okay. kura agĩthiĩ mweri mũgima. Eh, jirani wĩ hau nĩ atũmiciucire mũno ndikũmũgweta nũ. Tondũ thaburia ngima rĩ ndaneagwo ĩrĩa ndaneagwo ngima na thaburia ĩrĩa yatigara karĩa gatigara ka mũico-inĩ rĩu niĩ ngũrũte. Ũcio nĩ gũthiĩ athiĩte. So what if rĩu imagine athire mweri mũgima na twabiraga ta tũtakamuona rĩngĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩka mũciari waku nĩ akua rĩ, Aria kĩondo kĩu gĩkume. Ndikuonete. Waria wĩ serious mũno kĩndũ kĩaria. I did not see it coming. Ah, hey, hey. Atĩrĩrĩ, nginya nginya arĩa maũndũ macio nĩ maiguĩte. Rĩu tuona ahunjia ta matonaga maũndũ macio. We nĩ warandĩkire. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme o na makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga o na kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.